Aikari a gĩcigo kĩu gĩa Gĩtarũ na andũ a wendi mwega nĩ moima na ihinda iritũ kũhonokia mĩoyo ya andũ arĩa moima ngari-inĩ icio. Mateithirio nĩ ngari cia kũhoria mwaki kuma Kikuyu. Arĩa magurarire marĩ thibitarĩ ya St. Teresa. OCPD wa Kabete Joseph Agayo nĩ atarĩirie ũrĩa mũtino ũcio ũhanĩkire. The driver to the trailer seemed to have lost control while negotiating the corner. So that one made it to overturn. Eva ukinya gwiciria ni kona ya mukira igana uria gukite riu niguo container ya shuga ona ya shuga no nginya mugucie ya mugucia ri iyoke kirite ona tumaiga maya ona no tuge maiga maya ni mo matirire. Ahũthĩri a barabara ĩno nĩ morĩtie bampu nene gwĩkĩrwo nĩguo ngari kanyihanyihia ihenya ikĩingĩra highway-inĩ kuma bypass ya irathĩro. Andũ arĩa tũkoretwo na accident rĩu nĩ makĩria ya 3 no tirera gũkomera andũ. Natugeretie kina kwira andũ a Kenya andũ bara ĩno kũringana ũrĩa ũkĩte kuma harĩa junction ya Gĩkũyũ nĩ njeke na tirairoka na thibidi atirĩ bump kana kĩ no twateta gũtirĩ ndũraha. Ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na wongerereku wa mĩtino ya barabara handũ-inĩ hau. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wangeci wa Kagũre. Support kitu.